mihango ya kubia honge cia ugitiri cirakoretwo citabanite kana kumba gikundi kia mwanya gia gwethana nake na makinya riu no guthiro arethanaga nake na makinya kana kurehia gikorwo arekwirwo no akorwo ari na ndeto ni rakoretwo renditu na gukira ukorwo ikiguoyo nginya ndorehi magikorwo marari hakuhi nake na magikoretwo magikuruhana nake koraikorwo na hahu na ndeto cia muhumana nionekana na gukumana na igukana na guku no wabuthia ni ati KaNGOGO ni arikitie kuhura rigathi na ihinda-ini riri ni arikitie kuhura rigathi mwena wa Keiyo kwa mucii bodo utomena kihumo mashine mutorikite kungania ihinda-ini riri koro gigucokeria mwaro utagikohiyo ri na kioria kiginde tweno. Thegio muno makiria wa ng'ombe wa Maina ni tondu wa rivoti iyo ya wakorwo gigitumenyithia na ni twiringi we meharire-ini ma ukorwo githie gukorwo gitunganiria rivoti ino na njira ikiri na withirano no tukorwo tugikiuga tugwakorwo ukiuga ni ati ni ndeto igikiritwo nginya mukonde ni murugamiriri wa thirikari no ri ni George Natembea kuma mwena ucio. Sino ng'ombe wa Maina ari mwena ucio wa Naikuru na no akigwa mundu gwetwo Corporal KaNGOGO ni akorwo agikiruta muoyo na undu wa mwanya no ramakia andu iguru rigi abithoi wa frithi ni ati nginya rithathi ire arahuthira gutire mundu uraigwa ikiruta mugambo no igwa nginya akorwe urugate gutire mundu uraigwire akiratha abitha ucio akorirwo akiuraga wa frithi mwena wa Naikuru akorirwo ngari ni gutire mundu ungikwira ati ni ndaigwire mugambo ni rego korwo akiuraga mwonjoria mwena wa Juja agwa mwena wa Thika gutire mundu no mwe wakorirwo akiigwa nginya mugambo wa rithathi na ni ndeto tuguthi na mbere na kurumarira na njira nene nekire nekia muno makiria na ndakenda kumenyithia ati thaici ni turakienda kunengereria muhotani witu kimanjika gia ciringi 100 na ni undu wa guthie kuria mwena wa M-Pesa paybill ugekira 4029393 na account mugekira jaza ugatuma ciringi 100 no waikira mitambo-ini paybill 4029393 account name ni jaza no ugatuma ciringi 100 na thaici ndakenda kunengereria muhotani witu wa ciringi 100 kimanjika giake kia mbeca na niwe Winnie Duta na bega kirigio na 958 na tukiaranire nake mitambo-ini Duta horo waku Utena uru we mwana uri ko Duta Jimuna marani Koromoran kuri mwana uri ko kuni mwana wa dira kipiare wakinyanya ruru wa darisha kodo witago rufiri ushokere ruwa cia kodo kubiri witago marani ndi makubiri